Arutwo aya na kuma mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a mamũkĩrĩte ũteithio wa bithi ya mĩaka 4 ya mathomo ma secondary thĩinĩ wa thukuru ĩrĩa o mũrutwo etĩtwo. Marakoretwo macereirwo kũingĩra thukuru kumana na wagi wa bithi, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte maikare mĩciĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Kothe tũramarĩhĩra National School na twĩna kĩgĩna kĩa o 200,000 o mwaka gĩa kũrĩhĩra ciana icio. Mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩa Kandara Julius Kaberere nĩwe ũheanĩte ũteithio ũcio, akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩa marabatara ũteithio. Andũ acio nĩ tũkũmarĩhĩra na kĩama gĩa foundation yakwa ĩtagwo Chance for Children in Africa, handũ ha basari ya mĩaka 4 twĩ ta family, nigetha makorwo nao nĩ megwĩthoma na mathome wega matakĩrĩ na mathĩna na magĩtuĩka nĩ magatuĩka atongoria a rũciũ. Kũringana na amwe ya aciari arĩa magunĩkĩte, maugĩte nĩ mararigĩtwo nĩ wa gwĩka, kuona kũrĩa guothe marethaga ũteithio nĩ kũraringĩte ihiga. Aretirwo Baricho Boys, ndireregereire no athiĩ kũu tondũ ndirarĩ na mĩbango ya mbeca, ndirarĩ mũikari wega kĩmũhuko. Rĩu na nĩ ndĩronire mũndũ wa wendi mwega arandeithĩrĩria wĩra-inĩ ũcio. Na aciari mũtigakorwo mwĩ comfort zone atĩ tondũ rĩu nĩ mũrarĩhĩrwo cukuru, we ndũratambũra mwana waku aranyita grade ĩrĩkũ, bata nĩ ahinga nĩoka nĩ ũramenya tamu ĩno ĩngĩ nĩ ekũrĩhĩrwo, thingata mwana ũcio ũmwĩre ndũkanaconore, ũyũ ũgũthomithĩtie. Arutwo arĩa mateithĩkĩte ona gũkĩrĩ ũguo nĩ meranĩire gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao nĩguo mahote gũkinyanĩria iroto ciao. Tuthomithagia no mũndũ no nginya ona agĩthomithagio no nginya eke kaũndũ extra, atige bidii hanini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.